Bũrũri wa Kenya nĩ wĩgwatĩire ngumo nene ya kĩmabũrũri kumana na nyamũ cia gĩthaka, naguo mũciĩ mũnene wa Nairobi ũkegwatĩra ngumo ĩngĩ ta mũciĩ mũnene wa mũmwe thĩ yothe ũrĩa ũrĩ na rũnyanjara rwa nyamũ nĩruo Nairobi National Park. Thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ no kuo kũrĩ na gĩikaro gĩa kũramata nyamũ iria ndiganĩrie kana iria ihonoketio kuma ũgwati-inĩ. Mĩhang'o ya gũthara nyamũ cia gĩthaka kuma ũgwati-inĩ kaingĩ nĩ kĩbarũa gĩtonagwo kana gĩgatambũrĩka, ĩndĩ gĩkuruhanagia wĩrutĩri na kwĩhotha kũnene. Animal orphanage ĩgĩtaũkwo nĩ kũrĩa tũkoragwo tũkĩrigita nyamũ iria cia ndigwa. Koguo nĩ ũikaro wa nyamũ cia ndigwa. Kwa hivyo hata kama ni simba, hata kama ni mnyama gani, hata kama ni mdogo, hata kama ni mkubwa, tunachukua rasilimali na resources yote ambayo iko available kuokoa huyo mnyama. Gĩkeno kĩa mwana o wothe arĩ wa mũndũ kana wa nyamũ nĩ gũkũrĩra ũrugarĩ-inĩ wa nyina, no ũũ tiguo maũndũ maikaire kũrĩ kana gaka ka mũrũthi karĩa gatiganĩirio nĩ nyina o thikũ nyinyi tu thutha wa gũciarwo. Na akĩonekana gĩthaka-inĩ nĩ arĩithi arĩa marĩithagia ng'ombe magĩtana abithaa aitũ a kuma rũnyanjara rwa Amboseli nĩo mamũrehire. Na kuma hau mũciĩ ũyũ wa kũiga nyamũ ũgĩtuĩka mũciĩ wa kamũrũthi gaka. No thutha wa gũkinya ona gatagwatĩtie mũciĩ mwerũ ũrugarĩ, mũtino ũngĩ ũkĩũmba. Nĩ tondũ magĩũka maciarĩtwo marĩ erĩ, marogotirwo marĩ erĩ. Kau kangĩ nĩko karĩ na nguraro na nĩ gakoretwo karutĩtwo ritho. Baada ya siku 5 sister yake aliaga dunia. Kĩeha gĩakũrwo nĩ mwari wa nyina nĩkuo gwacũngĩrĩirie ndũgũ kũmata gatagatĩ ga kamũrũthi gaka na ndagĩtarĩ mũkarori, na hau gakĩgĩra na rĩtwa rĩngĩ. Nilipata Mukami akilia sana, so nikamweka hivi kwa mkono nimpembeleze na akanyamaza, alafu akanikojolea. Huyo animal keeper mwenye alikuwa anampatia chakula alicheka na akaniambia hiyo ni ishara mzuri sana, ni kumaanisha ananipenda. Nikamwambia basi tunafaa kumuita Mukami. Rũcinĩ ũngĩthiĩ wĩtane Mukami okĩraga na akoya mũtwe na igũrũ, koguo nĩ amenyerire nĩ tondũ nĩ ũkũigua kuma ewa wiki igĩrĩ nĩguo twanjire kũmwĩta Mukami. Ndagĩtarĩ Mukami akĩrahĩra kũgayana rĩtwa na mũrũthi ũyũ, akiuga maũthĩ marĩa magwetanagio na mũrũthi ta nyamũ ĩrĩ ũrũme, hinya na ũcamba wa ũthamaki nĩ maũthĩ onake angĩenda gwĩtanio namo. Ni mcheshi, anapenda watu kama tu Mukami mwenzake na analeta watu wengi sana. Thengia wa macio, Mukami athiĩtio na mbere na gũkũra wega na agatuĩka kĩgucĩrĩrio kĩnene kĩa agendi, ona nginyagia akegĩra arata thĩinĩ na nja wa bũrũri. Maabitha aya a nyamũ marauga thogora wa kũrera nyamũ cia ndigwa ona iria itiganĩirio ndũkoragwo ũrĩ mũhũthũ. No nginya karorwo mathaa 24 ma mũthenya, ũkahe iria rũcinĩ, mũthenya hwaĩ-inĩ na ũtukũ. Arĩ ta njĩra ya kuonania wendo kũrĩ nyamũ ona kana bũrũri, Akenya aingĩ ona agendi nĩ makoretwo makĩiyũkia nyamũ ici mũtaratara-inĩ wa adoption. Koguo twamwĩta rĩtwa rĩaku ũkarĩha 250 na ũgakorwo ũkĩrĩhĩra o mwaka. Wĩna 1,000 no uge nĩ ũkwenda kũadapti, uge okorwo nĩ irio ũrĩ mũgũragĩra na ũgatũrĩha ciringi 1,000 na tũgacoka gũkũrecognize. Literally is we are encouraging people to support the conservation of the animals. So they donate. Ona gũtuĩka nĩ kĩhoto kĩa nyamũ yothe gũikara gĩthaka-inĩ na nyamũ iria ingĩ, abithaa Njeri nĩ aratarĩria kĩrĩa kĩngĩtũma nyamũ imwe ciage gũcokio na gĩthaka. Tarĩu ta mĩrũthi nĩ nyamũ cikaraga na setup ya family, koguo rĩngĩ ũkona harĩ o ũritũ nyamũ ta ĩyo wamĩrerera gũkũ ũcoke ũthiĩ ũmĩrekie na ndĩrĩ na family. Maabithaa aya magatũhithũrĩria ũndũ wa mwanya atĩ thĩinĩ wa thĩ yothe mĩrũthi yonekaga tu o gĩtarũ kĩa Afrika na kĩa Asia, no mũigana mũnene ũrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. No wakĩeha nĩ atĩ mũigana ũyũ ũthiĩte ũcokete thĩ, kuona mabũrũri 26 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kũrĩa ũngĩathire ũkore mĩrũthi, ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ndũngĩkora ona ũmwe. Mũrũthi wa nga nĩguo ũĩ kũguĩma wega, koguo maita maingĩ mũrũthi wa nga ũthiaga kũguĩma na mũrũthi wa ndume ũgatigwo wĩna ciana. Koguo ciana icio ingĩkorwo itarĩ ciake akoraga
no ragari no akiona riu hau population no igugithie na thi. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 100 mĩrũthi ĩnyihĩte na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kuma 200,000 nginya mĩrũthi 20,000. Gũkũ bũrũri-inĩ mĩrũthi ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ kĩndũ 2,500. Kumwe gwa kũrĩa agendi mathiaga kwĩyonera mĩrũthi na nyamũ ingĩ cia gĩthaka nĩ rũnyanjara-inĩ rũrũ rwa Amboseli. Nĩguo kũgacĩrithia ũmenyereri wa nyamũ, icigĩrĩra cia rũnyanjara rũrũ cihũthĩkaga ta irĩithĩrio rĩa mahiũ na mbacici ya rũnyanjara, na amwe a aikari a matũra marĩa marĩ gũkuhĩ na nyanjara ici makanyita itemi kũrora na gũthara nyamũ ici rĩrĩa ingĩtua ngiri cia nyanjara ciũke irĩithĩrio-inĩ rĩrĩ. Na nĩguo mũkami onekire rĩa mbere. George Lumpepe ũrĩa nĩ cibũ wa itũra rĩa Olgulului Kajiado ya mũhuro nĩ aratarĩria ũrĩa ngwatanĩro njega gatagatĩ ka mũingĩ na ũramati wa nyamũ cia gĩthaka watũmire mũkami ahonokio. Vijana wadogo walikuwa wanachunga, aliona watoto wa simba wadogo wawili na alipata kunipatia taarifa. Anake arĩa monire na magĩthara mũkami matinahota kũhitha gĩkeno kĩao rĩrĩa maronire mbica cia ũrĩa mũkami athiĩte na mbere na gũkũra. Thoranio ya andũ na nyamũ cia gĩthaka nĩ thĩna ũmwe ũcũngĩrĩirie nyamũ nyingĩ kũragwo, na njĩra ĩmwe maabitha aya makoretwo makĩhũthĩra kũhorohia thoranio ici nĩ gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũikarania na nyamũ. Kulinda na kuhifadhi wanyama wa pori si kazi ya shirika ya wanyama pori peke yake, na tunafaulu kwa kupitia ushirikiano na wananchi na watu wote. Mangĩ macũngĩrĩirie mũigana wa mĩrũthi gũcoka thĩ bũrũri-inĩ ona gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ hamwe na gũkundera kwa nyanjara cia nyamũ kumana na kũhatĩkwo nĩ mĩgũnda ya andũ na tabarĩra cia ũkũria. Oho ũguĩmi wa mĩrũthi na thogore mũkana ya nyamũ cia gĩthaka na kwaga kũrutithia wĩra na kinyi mawatho ma ũmenyereri wa nyamũ cia gĩthaka. Mĩrimũ na tũtambi onayo no ĩcũngĩrĩirie ikuũ cia nyamũ cia gĩthaka. Oho ũcenjia wa rĩera na ng'aragu. Kũhonokia, kũrigita, gũtumberia na gũthiĩ na mbere na kũrera na kũmenyerera mũkami nĩ wũira wa atĩ bũrũri wa Kenya ndũrarĩa marĩgu harĩ kũgitĩra mĩrũthi bũrũri-inĩ. Kuona mũrũthi nĩ ũmwe wa nyamũ ithano ngũthi bũrũri-inĩ iria igucagĩrĩria agendi, nĩkĩo rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ rũtigagĩrĩra nĩ rweka o ũrĩa rũngĩhota gũtigĩrĩra mũigana wa nyamũ ici ndũnacoka thĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, Ngetũ Wangari Maria wa mũigana, nake ũyũ etagwo mũkami, ona ũrĩa etagwo mũkami.